Mwenda nao makamwenda Paulo akimera nijokagia ngano akamuhoera ngwatanĩro rotura na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjoro wa mana kũrũĩrĩra. Mwathani Jesũ arogocwo. Amen. Amen. Ngwamba kũmũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa ũrĩa mũkire tene na twahota kũroka ithuothe o mũndũ na jukumu yake ĩrĩa arahetwo na wĩra ũyũ warutĩka wega. Nĩkĩo ihinda-inĩ rĩrĩ twĩ gũkũ tondũ andũ nĩ marutĩte wĩra wega mũno mũno mũno. Thengiũ Lois King nĩ kũroka gũkũ tene na gwatũharĩrĩria maũndũ twakora marĩ mega. Ngai witũ akũrathime. Na nĩ tondũ wa ũrĩa mathaa matũtindĩkĩte na thabarĩ itũ nĩ ndaihu mũno mũthenya wa ũmũthĩ, ngwenda o gwĩta tu Elder Kĩgomo nĩgetha atũtarĩrie ũrĩa tũgũthiĩ twoima haha. Twarĩkia atwĩtĩre Bishop JJ. Bishop JJ nĩwe ũgũtũtwara itĩna rĩu rĩngĩ rĩa nginya ũrĩa tũkuona mwĩrĩ na nowe ũgũcoka atũtige na benediction na nĩgetha tũthiĩ na kĩrathimo kĩa Ngai. Karibu sana Elder. Thank you, Chairman. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumsifu Yesu. Twarikia kuona mwĩrĩ tukĩtaha nĩgetha tu celebrate kumagaria maitũ witũ, kumagaria mami witũ, cũcũ witũ, mũrata witũ, na koguo twĩke ũguo tũrĩ na ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũrakoretwo tũrĩ nake. Twoima haha ngari iria ciothe twĩnacio tũgũtongorio nĩ Raida. Koguo make sure ndũnathiĩ mbere ya Raida, andũ a kamera, official cameraman, make sure ya kwamba nĩ twakũona ici ngari yaku nĩgetha tũtikahĩngĩcane. Twĩ cameras aingĩ mũno na koguo rĩu tũrĩ official nĩ ũrĩkũ tondũ nĩwe ũgũkorwo gatagatĩ ka Raida kana mbere ya Raida. Twarĩkia hau ngari ya mwĩrĩ nĩwe ũbuata. Twauma ngari ya mwĩrĩ tũgũkorwo na ngari ya family, Bishop da family ngari ĩgũkuĩte. Twaima hau tũgũkorwo na ngari ya ĩna Bishop JJ na atungatĩri arĩa me haha, Bishop JJ, then from there mũsafara gũthiĩ na mbere. Tũkũrũgama kĩboko, tũkũrũgama first stop over. Twĩna andũ arĩ mũndũ aingĩ mũno matwetereire harĩa kĩboko, tũkũrũgama harĩa kĩboko. Twaima kĩboko twakũra tũrĩcoka gũcemania Cool Step na Ikuru. Tafadhali make sure nĩ wabuata msafara nĩgetha ndũgekore gatagatĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ mokaga gatagatĩ-inĩ makaingĩra makahĩngĩca msafara na ndũĩ tũthiĩ tũrathiĩ. Kwĩna andũ aingĩ mũno me mĩhang'o-inĩ yao, rekei tũrũmanĩrĩre na tũgĩe na mahinda mega. I want to call Bishop Dr. JJ nĩgetha oke nake atwarĩrie na acoke atũhe kiugo. Karibu Bishop. Raida nĩ mũthigari ũrĩa tũtongoretie twĩna nduthi ya white. Tafadhali. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Amen. Maandĩko ma Ngai moigaga kũringana kana gĩkeno rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo. Ngwambĩrĩria na kũmũcokeria ngatho inyuothe gwĩtĩkĩra mwĩto wa kamĩtĩ wa kũrathaka tene tondũ kũrĩa tũrathiĩ na thabarĩ na nĩtũkoretwo tũkĩigua na gũbukia maũndũ mana ya ndaro ĩkuraga anytime na nĩkũheaga. Koguo nĩtũrenda mũno kũiga mathaa tondũ nĩtũrehoka twĩna ageni aingĩ na no tũkwenda ũtungata wa kanitha wĩna ihinda rĩega tondũ maitũ witũ ararĩma makanitha. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩngĩ kũmũhoya tereba wothe toguo mwero nĩ Elder Kĩgomo na Chairman mwĩtĩkĩre tũthiĩ hamwe hatarĩ kũrũgama kana kũbiki kĩndũ kana ũndũ, tũthiĩ straight nginya stopover ĩrĩa ya kĩboko. Nĩkĩra mwĩtĩkĩre kĩboko nĩ harĩa njĩra ya gwathũka ũtongĩrĩ taũni-inĩ ĩtaharĩu handũ ya kĩrũriĩ mwena wa right gũthiĩ na Ikuru. Nĩguo tũkũrũgama tũkonfirm andũ othe twĩ nao, andũ arĩ mũru kũrĩa
Ode Archbishop Kari Karaga ona andũ a kanitha tũretwo mbathi cendero no so far mbathi icio imwe itikinyĩte mũrorio tũmanja arĩa megũkora atĩ maragia maragia no matirĩ nayo gũtuĩke kwĩnayo na kĩhomo gũtuĩra atĩ haha nĩgetha mena kamati mamenye the kind of replacement that we do. The other thing, then Henalika, Land Rover, they are green, then protocol follows, and the committee has decided. The best thing, tondu ithuria gukorwo na thigari icio nĩ gũtũhingũrĩra njĩra Naikuru tondũ nĩ ĩnyitanaga mũno na nĩ gĩaga kĩa mũnene mũno wona watigwo nĩ mũsafara ũikare ũĩ nĩ tũrĩonana nawe tondũ no nginya tuonane no nĩ kĩndũ thaa 10 nĩcio ũka we no tũkuonana no nĩ 10 ũguo wĩtĩkire gũtwarana na ithuĩ ũkae gũtigwo hanini ũgathiĩ ũgĩkaga shopping thaa ici very short for the shock. If you could have been another relatives, yes, after one week around the house, Kenai, I better get where I go. I could have lived your head to a modu, the cattle shop of Moko, the day that you became a business. So you are not the day that you are going out and you kill Becky, and kill a veterinary, and we kill the way it will run and keep it. Automatically, for the whole Messiah, I told you. Tuwekere weko akore tori tikare kukipu discipline ngari ĩyo tũgathiĩ cikagia nĩbo ikagia rene wĩkĩre tũhorere athiĩ ũkauga ikira wa mũcai nĩgũthumbũra mwene na tũgathiĩ kuaga indo njĩra-inĩ citima necessary kuoya kũrĩa ndũkuaga ona kĩna andũ agũra nginya mbata ikamũgia mũno ngari-inĩ ĩyo icio wĩkĩre tũhore tũgĩcoka nĩguo andaitũ ti ũndũ tũgwĩka no kũhoya tondũ twarĩkĩtie na mwĩrĩ na ti ũndũ tũgwĩka tũgũcoka harĩ our chairman ndagĩtarĩ nĩgetha atwĩre ũrĩa tũkuma gwĩciria ingĩtĩkĩka mbere chairman nĩ kaba twarĩkie kuona mwĩrĩ mũndũ akaumana biũ agathiĩ athiĩte koguo tũgũthiĩ na njĩra ya kũgerera haha thirikari mwanyi witũ egũikara ha ĩtigwo tumbere mũgate ũyũ thank you very much. Walikie kuona mwĩrĩ ũkumbĩra haha na Ngai akũrathima mũno. Tũtanahoya tũtukũgĩa mĩario ĩngĩ nĩ tũcokie ngatho mũno kũrĩ mũthuri ũgwĩtwo Mr. Githai ũtũkanĩte nake haha maire nĩ mũthuri tũteithĩtie mũno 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 gũkũ arũgamĩte security wa thibitarĩ ĩno na kuma day one rĩrĩa maitwo akomire thibitarĩ kuma cia akoretwo na ithuĩ na Ngai all through tondũ na niĩ ndĩ na mũrwaru gũkũ my mom is admitted here as we talk ward atũrĩte ICU no thikũ igĩrĩ thiru ĩgĩarĩ kathi ward ndagĩtarĩ wĩtagwo Gacunji Dr. Gacunji hamwe na ithuĩ ndagĩtarĩ nĩkĩatuĩka mũkombo ũcio nĩ ndagĩtarĩ wa Mwakorĩ-inĩ no ndagĩtarĩ wa Ng'oni makoretwo hamwe na ithuĩ mũno kuma hĩndĩ ya admission nginya thaa ici nĩ wao maricindire tondũ mathiĩtwo almost the same time harĩa emergency na gĩtĩo kĩingĩ mũno nĩ nakoretwo kĩbomu nĩgetha maitwo thukire nginya ndekere gĩtĩo kĩnene kwĩna ndagĩtarĩ akĩrũmĩrĩra mũrwaru nginya rĩrĩa gũka na akarũmĩrĩra gũtigĩrĩra auma thibitarĩ ĩyo ũrĩa ndagĩtarĩ akĩkuga tũmũhũrĩre rũhĩ amanyete tuĩkoko gwitũ gũtuge arathima nĩgũcokete kũrĩ management ya thibitarĩ ĩyo yambĩrĩirie mũno mũno njia wa bũrũri Profesa Mugenda kwa community yake arĩa marĩ thibitarĩ kwa maitho maitũ no nĩ araruta ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũthondekwo kwa maitũ nginya harĩa akomeire Profesa Mugenda has been with us ona thaa ici tũkoretwo nake kĩndũ na mboco cio tukũ na njĩra nginyie macakaya make kũrĩ family ona kũrĩ ithuĩ arata a family ya Ngarũire koguo mũkĩrai na thore icio ciokuma kũrĩ chair of the board Professor Mugenda ikarĩ no tũkorwo kuongerera
ithe witũ we ndũhana mũndũ, we wĩ Ngai, twaciarirwo we nduombirwo ithuĩ tuombirwo, na nĩkĩo we ũtarĩ hĩndĩ ũkagerera gĩkuũ-inĩ. Na mũndũ Jesũ Kristo nĩ akuire na nĩgetha njĩra ĩno ya gũkua amĩhũre-inĩ, na ningĩ akĩriũka nĩgetha nĩyo ya kũriũka ĩtuĩke ũhoro wa ma harĩ wĩtĩkio witũ ithuĩ Akristiano na ũhoro ũrĩa tũhunjagia atĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa Kristo ti kũũra moraga nĩ gũkoma makomaga, ona ti gũkua makuga nĩ gũkoma makomaga. Na ithuĩ tũgatũũria kĩĩrĩgĩrĩro kĩa ma ti itherũ atĩ mũthenya ũcio wa kĩĩranĩro mwarĩ wa ithe witũ nĩ akariũka hamwe na arĩa angĩ manakoma, nĩgetha turanĩre na ithuĩ hamwe na atheru arĩa angĩ, tũkenanĩre nawe ciĩrĩgĩrĩro-inĩ ithuĩ twĩraga hĩndĩ ĩrĩa ũgacoka na mwana wa Ngai na riiri. Tũgũkwĩra ngoro citũ thayũ na gwĩtĩkĩra ũndũ ũyũ atĩ ũndũ ũyũ nĩguo twĩtĩkĩtie na ũndũ ũyũ nĩguo tũhunjagia. Tũtigũkĩgĩa na guoya wa gwĩtigĩra gĩkuũ kana kũrĩra mũno, no nĩ tũgũkenera kuona maũndũ marĩko maku atĩ ti itherũ no woe mũndũ akahurũke na ningĩ kũgĩe na ũriũkio tondũ maandĩko maku meranĩire. Ndahoera bamĩrĩ ĩno, mũthuri wa mũtumia maitũ witũ Salome Wangarĩ, arĩ we Bishop Karuya Junior na arĩa maciaranĩirwo, ona arĩa angĩ metagwo tata na mama na bamĩrĩ yothe arĩa makĩhutio mũno maigũmũrĩirwo mũno, nyitĩrĩra ngoro ciao. Ithuĩ no tũremwo kũigua ruo rwao no we no ũrũigue, na tondũ we nĩwe ũtihanagia na nowe wohanagia, ohania ngoro ici nĩgetha itinda na thayũ. Ona ithuĩ cakaithia arĩa tũrute kũrũgama nao, horeria ngoro citũ, tũkwenda thayũ na gĩkeno ithe witũ, no tũmenyerere tũrĩre tũgĩcoka. Naguo roho wa gĩkuũ ũrĩa ũrũmagĩrĩra mũthenya, tondũ mũthenya ũcio no wamũrĩirwo gĩkuũ nĩ mathiko, nduma na itu rĩrĩa rĩikaraga igũrũ rĩa andũ rĩtagwo gĩkuũ rĩtikae kũrũmĩrĩra muoyo witũ, rĩtikae kũrũmĩrĩra barabara-inĩ, gũtikagĩe ngari ĩgĩka mũtino, gũtikagĩe mũndũ ũkĩrwara, gũtikagĩe na emergency ngiumana na kĩeha, ona maũndũ marĩa matũmaga mũndũ ogwe na athingĩke, ũtũgitĩre kũrĩ mo Ngai. Ngoma iria cikaraga bara-inĩ cikauga ũmũthĩ ithuĩ mũrathwo nĩ gĩkuũ, nĩtwacikania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũrathwo nĩ roho wa Ngai na tũrathwo nĩ mũraika wa thayũ, tondũ maitũ athiĩte agakorwo na thayũ na arĩtie kĩrathimo. Tondũ ũcio twekĩra kĩrathimo-inĩ kĩu, twekĩra itu-inĩ rĩa araika arĩa ega, nĩgetha matũrĩithie matũgitĩre, nayo thakame ya Mũrungu Jesũ Kristo ĩtũrũgamĩrĩre mĩkĩra yothe ya bara, nĩgetha tũrĩkinya na thayũ na tũrĩkie wĩra ũyũ watũtũma twĩ na thayũ, nĩgetha tũrĩheo wega wa Mwathani, wega ũcio ũrĩcokanie na ithuĩ nginya mũndũ gĩikaro gĩake. Tũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen.